Madam. Kũrĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico, ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ ya mwanya arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũharĩrĩria mambura ma thigũkũ cia thirikari, agĩtongoria meharĩrĩria ma thigũkũ ya Mashujaa kũrĩa aumĩte kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Gũtigĩrĩra atĩ thigũkũ ĩno yatabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, Kĩbico acũngĩrĩirio gũtambũrũkĩria guoko kwa ũrata thũ ciake cia ihinda iraya, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie thũ ingĩ ciũmbwo, no anyitĩrĩire atĩ nĩ thogora ũrĩa wagĩrĩire kũrĩhwo nĩguo Kĩrĩnyaga ndĩgacambe mũthenya wa rũciũ. Na tũgũtũra tũnyitanĩte, akorwo mũreciria atĩ tũranyitana nĩ ũndũ wa Mashujaa, mjue hiyo ni Mashujaa na tutaendelea hivyo. PS nĩ atwĩra tũthiĩ Mashujaa nĩ twakaribicwo, ndamwĩta nĩ mũgoka nĩ mũgacunga gũtikagĩe mbara na gũtikaugĩrĩrio Kĩrĩnyaga mbere. Kĩrĩnyaga kĩngĩbĩa ithuĩ me gũkũ, sisi ndio tutachomeka wa kwanza, tondu gũkũ nĩkuo gwi nĩ tũrakiuma. Mami ũyũ mũkũrũ wayo nĩ ũrathama gũkũ kithika mũgũnda gatĩaba wona akĩthama gũcoka ũthikũ nĩ ũkũbika rĩngĩ. Ngavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ anyitĩrĩire atĩ na njĩra nene nĩ atigĩtwo nja meharĩrĩria-inĩ ma mambura maya, kũmwe akĩorota ndagĩtarĩ Kĩbico nĩ kũhũthĩra mambura maya gũcenjia mwerekera wa ũteti wa Kĩrĩnyaga, ũndũ ũrĩa Kĩbico agĩire kĩene. Irumi tũtigane nacio, ningĩ twĩyũrie gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũthuri. Niĩ ona ithe ndonire nĩ ndeyoneire wakwa na ũrĩa nĩ ngĩbanga ithe tiguo, no nĩ mũmuonaga gũkũ agĩthiũrũrũka atakĩrĩ nĩ mwathurire minji kana mwathurire mũthuri wakwa. Mũndũ enda kũrũgama gĩtĩ eke atĩa? Ti atĩ tũtirĩ, ona ithuĩ twĩ nao, kwanza athomu mũno na athaka na mena mbeca. Tũtige kũingĩria local politics he kĩũndũ kĩa national. Rwanio ĩkuaga na rwanio. Leadership yothe ya Kĩrĩnyaga nĩ tũrĩ nginya WhatsApp forum tũkoragwo ithuothe nĩ ũhoro wa ma PS na forum ĩyo yothe merirwo o mũndũ nĩguo igue e represented. Ũrugarĩ ũyũ ũgĩthiaga na mbere Kĩrĩnyaga ũteti-inĩ wa bũrũri, mambura maya mokĩte hakuhĩ mũromo-inĩ wa bũrũri wa Ngema o hakuhĩ na kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa mũnini wa President ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga makoretwo magĩtharanĩra kura makĩria ma mirioni 6 cia gĩtarũ gĩkĩ, na rita rĩa mbere thutha wa ihinda iraya atongoria aya hamwe na President Uhuru Kenyatta merĩgĩrĩirwo gũkorwo hamwe kĩrĩma-inĩ. Nataka tujenge viwanda kama hapa Meru ambaye itafanya kitu tunaitwa kimombo value addition. Ati saa hizi ndio wamegundua ya kwamba kuna mlima. Hawajawahi kujua kwamba kuna mlima. Mimi nawakaribisha hawa watu ambao wanatafuta network ya mlima, wale wanatafutia Google Map wajue mlima iko wapi. Tunawakaribisha na tunataka tuwaambie, while you are away, tulijenga barabara hapa mlimani. Gatagatĩ-inĩ ka ũrugarĩ wa ũteti wa Kĩrĩnyaga na wa bũrũri, President Uhuru Kenyatta aiyũkĩtie wĩra wa barothi wa thayũ, na o agĩikagĩria mũnini wa President mĩguĩ ya ũteti, aroria atongoria othe makanyitĩrĩra mwaro wao gũkinyanĩria igongona rĩna ũgemu wa mwanya. Niĩ ndamwĩrire niĩ kĩrĩa itendaga no inegene. Etima bata wĩ bata wĩra na andũ a bũrũri wa Kenya makorwo me kĩndũ kĩrĩkũ, na nĩgetha gũtuĩke gũtirĩ mũndũ witũ ũkahũrwo harĩa hothe agakorwo a ĩtiguo. Kĩrĩa tũngĩenda mũno nĩ thayũ, thayũ wa Kĩrĩnyaga. Tũtingĩenda ngũĩ, tũtingĩenda mbara, tondũ nĩ tũraigua nginya nĩ gũgoka ma president ma mabũrũri mangĩ ona ma ambassador. Rĩu tũngĩgĩa mbara kana tũgĩe na bunjo thĩinĩ wa kaunti ĩno tũngĩtigwo na gĩcambo. Mwĩhoko wa aikari a Mwea gwata Kĩrĩnyaga handũ ya rũma nĩ atĩ ũteti wa kaunti ĩno gwata wa bũrũri handũ wa rũma ndũgathararia igongona rĩrĩ rĩrĩa metereire na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.